Cihandite wega thaa 10 mwiroreri na ota mutugo rene ithari ya kurehera mohoro na njira nguhe mohoro ma matemo nijitao Kate Muthoni na tukianjira mohoro maitu tukwanjia na ciegi uteti kuria kanjo ya wathani kiama-ini kia UDA ni hitukitie itua ria gucokera ithurano cia urugamiriri wa kiama thiini wa kaunti 42 kuria gutari na ucindani gatagati ka aria mahuranagira iturwa kana kuria andu manyihire 50 meyumiririe guthurana ari budget gutharira kiama-ini giki ithurano cio kwirwo President William Ruto augete ati aria mataranyita ugeni kiama giki matigecirie no mathame ndagika ya muthia amwe aria makoretwo na kiama nio magukorwo na uge wakio. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. And I am very clear in my mind. There is a reason, there is justification for us to consolidate the country into one. Listen to me. The position where I sit, there is enough for every Kenyan. One does not need to miss for the other one to get. Aciari thukuru-ini wa muthingi wa Kanga imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga marokire kuruturura murutani munene wa thukuru ucio makimukwira kumana na nyongerera ya mbeca iria makoretwo magitio thukuru-ini ucio. Kuringana na aciari aya makoretwo magitio mbeca cia tuition cia guthondeka desk o hamwe na mbeca ingi. Murigo uria maugite ni maritohirio na thengia wa thirikari kumerera githomo gitari na marihi. Kiroko kia umuthi thukuru wa muthingi wa Kangai imwe kaunti-ini ya Kirinyaga aciari marurungana imwe kwa imwe nginyagia wabici ya murutani munene matua murango na gucoka kumuruturura magiteta nyongerera ya mbeca iria makoretwo magitio kuringana na uria wikarite ni twagite mbeca tuithu aciari no ri mwarimu ya batuikite wira wake no tuition na ciana ici tithomaga tuition turenda tuition ithire na nikio tururonganire kuma kiroko tondu tutirenda remendio icio ciothe tutiracienda na tutiramubatara cukuru ino ona banini ona umuthi tuma aba umuthi akorwo rucio ni akaroka tukaroko waba tutiretigira tugoko waba rucio tondu cukuru ino ithukitio ni mwarimu uyu kurikia abaturugamite ni bwatindaga kuma kiroko nginya bwaini ciana itithomaga. Kuringana na aciari aya makoretwo magitio mbeca cia tuition ciringi 900 cia gutereba mihango ya thukuru 1,500 na o muthenya ciringi 20 cia rutwo mathomithio rucini. Thirikari irugire cukuru ni ya bure thai cito marebu mbeca cia deski turaribaga 3,000 aria maratwara mwana grade 7 tukoria atiriri kai cukuru ino itu itakoragwo na deski cia kai metene itu na ni turariba 3,000 ciringi 800 cia activity twasa tugetio ciringi 800 cia remendio twasa tugetio 900 cia tuition tugacoka obo ni turetio kibao o kiroko na mbia ici 800 turetio turero ni cia mwarimu kai mwarimu ataribagwo kekio kiuria kia twinakio kai ataribagwo. Aciari aya makiuga ona ite ciarutwo guikarira irathi-ini nio makoretwo makigura na irathondekwo ona miti iratemwo thukuru-ini uyu. Arafu mwarimu uyu ndatwitaga mucemanio agitwongerera mbeca etagia mbeca atatwitite mucemanio tari turetio mbeca remendio ciringi 900 tuition 900 na kiroko mwana ni tumubia ciringi kibao cia kuthoma kiroko na ikaraga wabatu ikaraga ni bwatinda muthecia ni itirathoma. Kuri uria waremwo kuriha mwana wake aturaga njira erekeire mucii ni kuingatwo
riu makiuga ni manogete. Penya gokirete mwana cukuru kuroka rutaga mbia ni kuga ate kou teirumia nacio wake akathatu arauga ndaketa na mucemanio ni undu wa mbeca akugagiria arenda ageka ate agatuma mwana tariu turatumirwo ciana micii turero ni twongererwo 200 cia tuition tukwenda kumenya atiriri araga gutwita niki atwire ora turenda nigetha tubetukie turi aciari. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga wa Wambui. Thegi Jenga wa Wambui ni riboti iyo. Nake Minista wa Githomo Migos Ogamba augite thirikari ni kumenya kana ni kuongerera kigina kiria irahe thukuru cia secondary wona arutwo a grade ya 10 marikia kuingira othe. Akiaria keheri-ini ka mucemanio na ikundi cia kurugamirira githomo kibesha uria wikirwo kaunti-ini ya Nairobi, Migos atitirithetie ati gukinyeria riu gicunje kia 92% kia arutwo nio marikitie kuingira grade ya 10 nacio again merethanwo nao kuria athiete na mbere kuria arutani anene matikaigate arutwo augite gicunje kia 50% kia mafuku ma kirathi giki ni matwaritwo mathukuru-ini. Forming the principles, and this needs to go out there very clearly that the government has already released capitation to the schools. So if, for example, you have admitted 700 students and then you have 4 or 5 who have not paid fees or who do not have school uniforms, these 5 or 4 cannot make it impossible for you to run the school. So the principals need to support the directive of the government, and we are working with the TSC. And from today, data is being collected in the field. Should we find any principal who has returned a child home on the reason of them not having school fees or of them not having school uniform, action will be taken through the employer, the TSC, including dismissal from their jobs. Naro tukerora cia ugima wa mwiri arigitani anene kuma county 12 ni manyitete itemi kigomano-ini kiria kihaririirio ni county ya Kiambu na ngwataniro ya madagitari kiria Sesco aria meitaga Sesco kiria kirongoreirie kumonia njira cia kiriu cia githwinja arwaru hatari kumahungura kugerera ugi wa laparoscopy. Ni technology ithija murwaru ikihuthira kamera iria ikagio mwiri-ini kurora haria thino ri. Njira ino ikirikana niri noguni munene kwa arwaru kuona thutha wa kiumia kimwe mundu ni ahota gushoka wira-ini wake. Mwandiki witũ Werwa Mwangi na riboti ino makiria. Kigomano kia arigitani anene kuma kaunti-ini 12 gia guthoma guthinja arwaru na teknolojia ya kiriu ya laparoscopy nigitirihetwo thibitari-ini wa Kiambu level 5. CC wa ugima mwega wa mwiri Daktari Elias Maina akiuga ati ino ni teknolojia iria itabataranagia murwaru gutemburwo na murwaru ahonaga na ihinda inini makiria. Tene murwaru arahingũranagio akoni ndera hingũrana iratema gweka hingũranio yothe gatigwe hingũkite ndagĩtarĩ agathondeka. No muthenya ũmũthĩ teknolojia iria ikuo na iria irahũthĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ na iria mandagĩtarĩ mokĩte gũthomithio ni macini irĩkagĩrwo o karima kanini mũno tu karĩkagĩrwo thĩinĩ wa nda ya mũndũ gagekĩrwo macini ĩgekĩrwo thĩinĩ na macini icio na computer ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũthĩnja murwaru ucio akorwo arabatara kurutwo appendix irutwo akorwo ni murimu ngie naguo ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũthĩnja. Arigitani arĩa manyitĩte itemi gĩthomo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ makenete amu nĩ megwatĩire ũgĩ mwerũ ũrĩa ũkũmahotithia kũrigita arwaru mathibitarĩ-inĩ mao na njĩra hũthũ. It has always been a great interaction and a great partnership with the Kiambu Level 5 Hospital, because from them we've learned a lot based on the skill set. So far what we've learned, we've seen that Kiambu is doing a lot in actually facilitating training of residents in laparoscopy and minimal invasive surgery, and this is something that we can actually also implement in hospitals where we are coming from. So in Jaramogi we are also doing minimal invasive surgery, though our cases are still low, but from these experiences we are able to build that capacity. Professor Pankajijani kuma gikundi gia COSEXA kiria gitafanagia ithomo cia guthinjana na teknolojia cia kiriu gitaro-ini kia Afrika ya ithũĩro na Sahara augite marĩ na muoroto wa gutigirira arigitani marĩ na ũgĩ wa kũmahotithia gutungatĩra mũingĩ wa matũra mao na njĩra ĩgwete. County is one of the champions in training surgeons in the COSEXA program. The COSEXA program is a resident-based training program which is to train surgeons who are fully fledged surgeons who will serve the
needy populations in Kenya in the rural areas. Ndagĩtarĩ Maina akiuga atĩ Kiambu nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene na kũhĩmbĩria ũrigitani ũyũ, amwĩrĩ na makĩria ma ataaramu 10 guoko andũ arĩa marathondekeirwo arwaru ao magĩtũgĩria mũtaratara ũyũ. Kũhĩtũkĩra ũrigitani wa mũthemba ũyũ wa laparoscopy nĩ tũkoretwo twarĩte thieta kana tũthondekete andũ na tũthĩnjĩte arwaru mathiĩ gũkuhĩrĩria o 200 arĩa tũkoretwo tũthĩnjĩte, na twĩna mandagĩtarĩ arĩa ma specialized kana arĩa tũngĩta mandagĩtarĩ arĩa ng'ũ na arĩa moĩ kũhũthĩra mĩtambo ĩno. Twĩna mandagĩtarĩ matanyihĩire 12 surgery na nĩ ekwo surgery na yaumĩra o wega, ndĩnako haha nĩ twauma surgery agatirĩ na ũru rĩu. Nĩ ndĩreciragia Kiambu no ĩkorwo na tekinoronjĩ teno ya igũrũ na nĩ kuonania thibitarĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere korwo tekinoronjĩ teno nĩ ikinyĩte gũkũ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegi Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na rĩu kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari a Naivasha wa cumbe mũthemba wa fluorine kũingĩha maĩ-inĩ marĩa makoretwo makĩhũthĩra. Rĩu aikari nĩ mambĩrĩirie kũingĩrĩra thĩna ũyũ na njĩra ya kũngania thairi cia gũtwara ndereti mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ya gũtindĩka thirikari ĩtĩkĩre kũmacenjeria maĩ maya kaimana na kũmarehera maĩ matheru ma kũhũthĩra. Thĩna ũyũ wa maĩ ma cumbe ũkoretwo ũgĩtumũra ndereti ngũrani gatagatĩ ka anyiti itemi o hamwe na aikari, kũrĩa ceceni ya Inooro TV ĩrĩga kũmũrĩka thĩna ũyũ ta ũrĩa Anne Ngige Wanyamũ aratarĩria. Mĩeri ĩigana ũna thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka thĩna wa magego magacu gatagatĩ-inĩ ka aikari a Naivasha, rĩu aikari nĩ moereire ndereti ĩno na kũmĩtwara gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kĩambĩrĩirie kũngania thaĩri cia gũtwara ndereti ĩno mbunge-inĩ ya bũrũri ya gũthingata mehererio maĩ macio kaimana. Horo ũcio wa maĩ njarĩtie kuma rĩa ndathurirwo mbunge rĩa mbere. Ĩno campaign tũrekire na hinya mũno ya Ruto. Nĩ atwĩrire nĩ agũtũhe maĩ kuma damu 3, agwetaga 3 atĩ Pesi, Kĩnja na Malewa. No rĩu tũtiraigua, tũraigua o affordable housing. Rĩu nĩkĩo ndauga nĩ ngũka gũ-sign petition ĩyo na ndĩmĩeterere mbunge twahingũra nĩgetha ndĩmĩtware nĩgetha yarĩrĩrio mbunge. Na igoti rĩna ũhoti wa gũthikĩrĩria petition na riuge kana hena discrimination kana gũtirĩ. Na woni wakwa nĩ atĩ nĩ discriminatory kũ discriminate mũndũ nĩ ũndũ wa magego make. Na ithuĩ ta aikari katiba-inĩ yugaga twĩna haki ya gũthiĩ nginya mbunge na gũ present those petition, na nĩguo tũgwĩkana twahakikishe atĩ ũguo wothe nĩ wendekithio ũcio nĩ wakinyĩra the right people na the right ministry, na tuone haki nĩ yoneka nĩ ũndũ wa aikari a Naivasha. Na kuonania ũritũ wa ndereti ĩno kũrĩ aikari arĩa macamĩte marũrũ ma mathĩna ma gũthũka magego, David Mwangi na Pauline Waithira arĩa matuĩkĩte mabarũthi a kambĩini ĩno ya andũ ethĩ gũthingata mathondekerwo maĩ, marakoretwo mehinga kũrĩa na kũnyua na kũhĩmbĩria mĩtĩ makĩria ma mathaa 100 makĩenda thĩna ũyũ mũrĩkwo nĩ thirikari. Kama zangu kiangalia zangu zimeharibika sana kwa sababu ya maji hapa Naivasha. Mimi nikianza kushika mti nilikuwa nataka hadi nilikuwa ni lose hope. Anyiti itemi arĩa manyitanĩire na andũ ethĩ harĩ gũtwarithia ndereti ĩno na mbere nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ magitongorio nĩ mũigithia Martin Jenga ũrĩa tugĩte area ya Naburoti nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũhũranĩra aikari a Naivasha kumana na thĩna ũyũ. Maugĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa Naivasha ũkorwo ũgĩkenera maĩ matarĩ na cumbĩ ta mũingĩ wa matũra mangĩ amu nĩ kĩhoto kĩao. Na nĩ kuonania mena passion ya kuona atĩrĩrĩ shida ĩrĩa twĩnayo Naivasha nĩ kũgeria gũtatũriwa, na rĩu shida ĩyo ya magego na maĩ ma Naivasha nĩ magĩrĩire kũrorwo tondũ nĩmo maratũma andũ aingĩ a Naivasha magathĩnĩka, na nĩ mathĩnĩkĩte ihinda rĩnene. Tondũ nĩ kuona mũndũ ta David ageririe ku apply atuĩke one of the officers na akĩregwo
tondu wa thina wa magego. Thina uyu wa kugaca magego ukoretwo uri muhinga munene kuri muikari wa Naivasha, kuona ona amwe na makiria andu ethi miturire yao ni fashanite ni undu wa kuhingika riria maretha mieke ya mawira kumana na magego mathukangie ni mai macio ma cumbi. Na riu muikari wa Naivasha arauga ciaigana ni ciaigana na no nginya thirikari irehe kihonia gia gutura. Na riu awareness ya mwanaki uyu ni awareness yathi along the way ku make sure ati ona muikari uria wa Naivasha atekuhota kuhagi muti uyu onake ni ateitheka na witikiriki ona mawira-ini na ki dia smairaga dia thekaga uria ndiratheka thaa ici no ni ngaramite mbeca nyingi muno, koguo nga imagine mwanake to uyu arugamite haha kwa thaa macio mothe ndamenya ruo ruria ena ruo ngoro rwa mawira ni araiga ni thite kwa jeshi akaga kuoyo. Ni content creator, koguo ni followers mamuhura makimwira athie ambe athambie magego, koguo ni njui maundu macio mothe. Ndanjire mwe kana ringi ndungihota kwiyerethera, ndungihota ringi gukorwo kwina maundu maku kuhota kwiyerethera, ni ugwikora ringi na njira imwe kana ringi hena kaundu wate. Ningi guthondeka magego tikindu ona tikindu raithi muno, ka tikindu kina raithi uhoro-ini wa mbeca. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thegio Ani Ngige wa Nyamu ni riboti ona hau mweroreri ni otukorwo twitirihera mohoro maitu na njira nguhe maitha riri. Mohoro mangi ni wana ciehanda themwe na thaa 3 tugathie haraya. Ni njitagwo Kate Muthoni ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega.